The Ophiras TV Murata Wakai. The Ophiras TV Murata Wakai. Tafari reno, nejagiriru kuri mundu o wothe. Nimuthenya munene mweri ithano mweri wenana mwako wa ngiri igiri na mirongo iri na igiri riria tugakorwo kuria jathaine The Ophiras Church tukinyitanira nawe mahoyaine maitu ma o mweri Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri nitunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tugithaithana hamwe tukihoya hamwe tukigoca hamwe tukiohorwo hamwe ni kiugo kia uria uri hinya ni mweri ithano muthenya wa gatano Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria The Ophiras Church njathaine Gomongo Marurui ni ugoka tena kuohorwo aria mohetwo ni mohorwo aria mekorokoro-ini ni mahingurirwo Jesu akiaria ethini wa kigongona-ini kia Jerusalemu roho wa mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro uria mwega aria mohetwo ndimere ni mohorwo muri ohore andu a Ngai wi muohore ndi muohore wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu na nie ndi muohore na andu aya Ngai ni ohore ni mukohorwo muthenya ucio ciohoini cia ndira ciohoini cia ihiko cia arume kwa arume ciohoini cia ihiko cia atumia gwa atumia na ciohoini cia ihumo cianyu uikare wi muohore roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai niguo ni icokiriu kana ni kioho kiu kana miti iyo ya ngingo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni muru wa nyukwa ni muru wa nyukwa ni ukamiruta umike atia umiunange no umituange no umigathuranie umiige thi wohorwo macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo ni nyumba ya gukaguo ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina kioho-ini kia irumi no ugie na utungata thiini waku amen Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na uka muthenya ucio na uke na murata muthenya ucio wa Friday ya mweri ithano mweri wenana ni kuria The Ophiras Church njathaini umanite na Thika Road kana umanite na Thika ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West uke wigirwo stage ni ya Gomongo ikoragwo igatagati-ini Kazimaman na 44 he boda boda shihau
ugiuka na ngari yaku no urihe mundu cio boda boda na gutongorie ugiuka utari wigiro ni matatu hau ukuoyo boda boda ikurehe kanithaini kuria the Theophilus Church njathaini dukana tere ni gakorwo kuo gwetereire ni tondu wa utugi wa ngai amen we ni ugakorwo kuo ni gakorwo kuo wetereire mundu uyu wa ngai ni getha ohorwo ni tondu wa utugi wa ngai amen amen ya kurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thini wa Theophilus Television tugakorwo live thini wa YouTube channel na ni tugakorwo live thini wa Facebook amen ya rechokuria ni ni kuragwo na Facebook yes ni your Facebook account official page ni tugakorwo kuo wothe ni tondu wa kumemerekia liri wa Murungu amen amen jeteketie hinya wa matwini na hinya wa ngai the ngai muriu na ngai roho motheru ni ugukorwo ri hamwe na ithwi tutigaine gukuhiriria gitine giaku giothe nguna giotheru ona tutigaine gukuhiriria methaine yaku mwathani no rucini ruru tuigwirire thatu ni tondu wa tha ciaku ndeiga mokoini maku ngai ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe ndahoya gutungatwo niwe mwathani iguru ria maundu mothe ndahoya ujiguirire tha rucini ruru ngai ni tondu we niwe unjui makiria muria ndiui na we niwe ngai kigongona kia matwini uthurite na ukanyamura na ukangitiriria maguta niwe unjaragira methe na ukiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi nigetha twarie mugambo waku ngai nie ndiri indo ingihota kwiikira utahotithitie ndiri indo ingihota kuga mwathani utandeithitie uria nguga na uria ngwaria no ndahoya kuhithwo muno niwe ngai kigongona kiama ndahoya utugi wa matwini uria utacenjagia na utagarurukaga ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi na umenyo na utauku na nigetha ngai kigongona kiama kanitha waku uikare uria urenda mahinda maya ma marigiririo ni ngukania thino uhoi wa mihianano ni ngukania thino mawaganu ndimamenyithie gutiri ngai ungi tiga we wahotithia mwathani ni ngukena na ni ngukwira muno ni ngukena muno ni ngwenyihia muno ngai witu kigongona kia matwini ukihuthira tu o ta kindu giaku kia wira jigwirira tho kihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini o na maundu-ini maritu Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa wewe ngai uyuirwo ni tha we ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ni ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega ni ndagutia muno ngai ngihoya gutherio na kuigwirirwo tha niwe ni ndahoya unyonekanira ni tondu we niwe ngai witu ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unaigerete mahoya-ini maya ma ruci-ini ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini ino na ithaa riri ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya ndanengera na programu ino moko-ini maku mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamũkĩrĩte hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre tũrũĩrĩre rũci-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha indo citũ cia nohwo mwathani wanaciohora rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rathima moko maya maitũ rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtĩkĩra ngai kĩgongona kĩama gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara ngai wakwa mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ
aya nigetha maigwe mugambo waku ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti tuhuthirie wiro ni tondu wi hinya muingi tuheaga uge no ta uku no menye no ta uku wa maundu na nigetha ngai kigongona kia matukugocithie na tugutithie twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia gukuthe ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini no turiuma thiino no turikua tuthire no kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga Jehova Ngai kigongona kia matuini nikio tweriririe muno uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku tuteithie guikara turia thingu ithui ta andu no tugerie no turemwo no kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matuini wi Ngai hamwe na ithui maundu-ini mothe turirikane utureithie no tutungate Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire ndeithia kumiria ruru ruru mwathani ndeithia kunyitirira ruru ruru he roho wa umenyo na ugi nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu wothe akoragwo akiririria wendi wakwa ni tugatorania nawe hamwe nao miaka itari muthia wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wiyo tuuraga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misredi kanitha waku ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua we niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uri urenda na uri utariye ritwa riaku rirotugira muno Ngai ni ndagothaitha ndukae kuriganirwo ni nie na ndukae Ngai kigongona kiama to uri uturaga muoyo ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taguku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa uguurio nigetha ngamataurira na makamenya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wi Ngai hamwe naniĩ itikira kundongoria riwe kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi maririkane no matoranirie aria turi nao mari mabururi-ini ma nanja maririkane aria turi nao mari thiini wa bururi-ini uyu witu wa Kenya maririkane miena yothe ina yumaga ruhuho tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi twi moko-ini maku ndetiganiria hari we mwathani itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira itikira tukuhuthagira ta kindu giaku mwathani Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matuini uigue na umenye na utaukwo ni wega na unene waku Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime ndeiga moko-ini maku Ngai ngikwira kigongona giki giethe Ophilas TV ki moko-ini maku wega waku reke tuigane kiugo giaku reke gituigane githima giki niwe wenjete aria mari nyuagira githima giki mwathani ona makihunaga Jehova ni mari ciaraga ni mari tigaga kuhuna aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni mari giaga maciara ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete kiugo giaku nikio githini wa githima giki na gitisenjagia ona kana gikagaruruka kiugo kiria kiri ugitiri kiugo kiria kiri uhonio kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio we uyuritwo ni tha ni thengio we uyuritwo ni utugi muthenya wa umuthi twa uiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kiama tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mirimu ya muthenya wa umuthi tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe maruo mothe twehererie ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu
tugitire ariwe no tumenyereri ariwe ni tondu we ni we uhoti witu kigongona kia matwi moko-ini maku tuteithie ututongorie maundu-ini mothe wi ngai hamwe na ithuĩ na wi ngai hinya witu na ithuĩ ni tugukwĩra ni matua mega na marumu tutuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga ngai cia mĩhianano ngai iria ũthũire ngai iria itaragia icio tũtikũinamĩrĩra tũgũtũũra tũinamĩrĩire ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na gũtirĩ ngai ũngĩtiga wee wee nĩwe Jehova Jire wee nĩwe Jehova Nisi wee nĩwe Jehova Lava wee nĩwe Jehova Sedekenu wee nĩwe Jehova Elsadai wee nĩwe Jehova Shama marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo ngai wa igũrũ wee nĩwe ngai ũrĩa twĩriragĩria wee nĩwe tũgũtũũrĩra Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wee ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa ngai wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũnenehia mũno wee mwene ũgitĩri wee mwene thayũ wee mwene ũhotani nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ wee ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ wee mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakũnenehia mũno ngai wa igũrũ nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno wee ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa ngai wee ũratooririe gĩkuũ na kwa ngoma wee ũratooririe mĩhianano yothe rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra wee ũtũũrĩte ũtooranĩtie thĩĩno ũgatooria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaaragia nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru rĩĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya nĩ ndagũtũũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya twagwĩta twĩtĩkage nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya na wee nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa no nĩ tũkũĩ nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuuga wee nĩwe ngai twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tongoria meciria maitũ arĩ we twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka twaciamũra na mwaki wa roho mũtheru mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia tũiguĩrĩre tha mwathani nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku twĩ moko-inĩ maku ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ wee nĩwe ngai witũ Jehova na wee ndũrĩ ũndũ ũgũtooragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ wee nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ tũgĩkwĩra wee nĩwe ngai witũ tũgĩkwĩra wee wĩ ngai wee wĩ mũtheru wee nĩ ũrĩ hinya wee nĩ ũrĩ ũhoti wee nĩ ũtooranagia wee nĩ ũhonokanagia wee nĩ ũhonanagia rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra ngai ũngĩ tondũ wee nĩwe ngai twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete mũthamaki mũnene mũthamaki wa thamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũrutani wa arutani nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ wee mũrũ wa ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa ngai nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũno wee Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wee ũtarĩ guoya na wee ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ twakwĩnyihĩria mũno twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe tũgĩkwĩra wee nĩwe thayũ na wee nĩwe gĩkeno gitũ wee nĩwe hinya witũ wee nĩwe ũtoorania witũ twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha
Daria kirathimo iguru ria thuria ya natumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Aya tugomanite rucini ruru kigongona ini giki. Ni tondu wa gutwenda nikio watwarahura. Ni tondu wa gutwenda nikio watuiguirira tha. Ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithwi. Ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko. Nikio watutigithukania na mitino ya farafara. Nikio watutigithukania na ikuo ciothe. Nikio watutigithukania na mirimu yothe. Nikio watutigithukania na mathina mothe. Wewe Ngai hamwe na ithwi na wewe Ngai hinya witu. Twi hariwe murithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai. Wewe Ngai utacenjagia na wewe Ngai utagarurukaga. Ni ndakunenehia muno, ni ndagutugiria muno na gutire Ngai ungitawe. Turathimire wira wa moko maitu. Turathimire utungata uyu Ngai. Twiiga hariwe twiwe ni wewe Ngai witu. Leke kanitha waku ugie na hinya, leke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matwini. Nitukuwe na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku. Tukwinyihiirie muno na tukwambararitie muno tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Twiiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma ruci-ini, tutongorie mahoya-ini ma hwa-ini. Tutongorie utungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristu mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Sick.
ya sia go taria do shito toa te kano tora dimo toa njia zako kuwa timilifu. Je, niko yeye kumcha? Yeye akukemeaye. Amen. Wow. Thank you. Mm. Thank you. Ngai witũ arogocwo na barario mũno makĩria. Amen. Na tũgĩrio mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Nitwamugeithia utuko wa umuthi ni mwageitheka aria hothe muri ndukimwere gukoguo Ngai witu ni mageitheka. Amen. Na ndagitheka on behalf ya Ngai witu rogocho. Amen. Na barario na togerio njitagwo Reverend Rachel Wakuria. Karibu sana thiini wa Theophilus Television na Theophilus Online Members. Karibuni sana na Ngai witu murathime na mwike wega twi thiini wa mahoya ma hwaini. Tukamunyito geni ginyari ya shirihada dhainya siya utuko. Ndeguo. Muliega dhainyo wale toa lea muadha ni mito Jesu Kristo moro wa gai ule ya wiguru mono. Ule ya wikarete kwa koine kuwele ya kwa gai. Niede mwegana dena dhayo. Geto Bishop John yedire. Naga kena nekomenya ni kuihoke rotu ihoke iruo. Otugatoyo nie nawe. Nemu ihoka nilimawira. Nemu gaya nilimawira. Nemu hea ni heo. Niwe twihokeire kire atwihokeire muthenya uyu dagika ineno na itharire nigetha tumutungate na tumugoce. Amen. Amen. Ngai witu rogocho na barari ni tondu wa wega wake. Amen. Utugi wake thaciake unene wake wihoke kuwake Bishop. Amen. Ni tondu ni Ngai ona gukuona hwaini wa umuthiri ti Ngai na tugakena ni tondu matinda wega na thayu wa Kristo maria gitire ni Ngai maria menyerere ni Ngai undu ucio tugatogeria ritwa ria Ngai na tukarinenegia na tukaria bararia ketuhoero ni muthikafu ketuhoe twakwa bararia na twagutia na twagukumia we Ngai wa iguru muno
we ngai uikarite guoko-ini gite-ini uthingu-ini utheru-ini ciothe igwetagwo igakorwo igikwambararia twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na gĩkeno twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũkĩmenya wee nĩwe watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ korwo nĩ caitani na andũ ake mekũragio tũtingĩakinyanĩria ithaa rĩrĩ nĩgetha tuge Jesu nĩ mũthamaki no nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wee nĩ watũkinyanĩria nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wee nĩ watũhotithia na twoiga Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu nĩwe ũrahotanire gũkũ thĩ na ũrahotana gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ũrahota igũrũ rĩothe nĩ tondũ wa ũrũme na ũnene waku riri na ũkaru ciothe nĩ ciaku wee mũrũ wa Ngai twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ tũtingĩkinya kũrĩ Jehova Jire tũtagereire harĩwe rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twahoya gwĩkĩrwo hinya nĩwe ũtungata-inĩ ũyũ tũkĩambĩrĩria ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twetia ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jehova ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarana na ithuĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Mwathani ũtwĩhokeire meciria maya na ngoro ici nĩ thengiũ twa mahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ me guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩama nyitithania wĩra ũyũ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja o na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Jehova tũgakwambararia na tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mũtugi wĩra wothe wĩ moko-inĩ maku ũtungata wothe wĩ moko-inĩ maku Ngai wakwa Mwathani wakwa maũndũ mothe nĩwe tũkũrekereria na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene amen and amen and amen Yeah.
mamutwarire kuri Pontio Pilato nakerusia musirithie akimurio likai nake Jesu akimwira na madigaini ukanyona Kiana Saitani Tondo wagwa ya mothoku Olivia Baraba Wanegera Ayahudi Mwadhani Mamurage Tondo wagwa ya mothoku Olivia Baraba Wanegera Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. No atindo wega. Mm. Na ninda atindo wega. Kuri wothe watinda. Kuri wothe datinda. Mm-hmm. Na datinda ndina thayu wa Mwathani. Mm-hmm. Na gikeno kia Ngai. Niguo. Na riu nikio Ngai witu atwitikia. Atwitikiria. Mm-hmm. Na twihokera. Mm-hmm. Gukorwo twiho muthenya wa umuthi. Mm-hmm. Nigetha tutungate Ngai. Mhm. Na nigetha tutungate uria wiiguru muno. Mhm. Nigetha tukona Ngai. Mhm. Na nijo Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Twire andu aya karibu sana. Karibuni sana. Utungataini wa mahoyo mahoaini. Mhm. Nigetha tuthie na mbere na utungata witu uria Ngai witu atwihokeire. Nigo. Na wewe karibu sana. Amen. Na andu othe me karibu sana. Mm. Nigetha tuthie na mbere. Mm. Na haria ugutigeire rucini. Mm-hmm. He haria ugukinyetie. Mm. Na waiga nituguka hwaini. Mm-hmm. Niho ngwenda tuthie na mbere na hoi. Mm-hmm. Tondu wamenya muthenya wa Friday twina mahoya. Mm. Na no twende andu aya mataukwo na manyite wega. Mm-hmm. Uria Ngai witu arenda. Niguo. Na rugendo rwa gutungata Ngai ri. Mm-hmm. Nirukoragwo ruri wega. Umenanitie karo nake. Mm. Na nilukoragwa uri ruhuthu. Nigo. Karibu sana. Thank you. Ukimagaithie wikarite thi. Mm. Nugeturirikania haria tugukinyete. Mm. Nigetha tuthi na mbere. Wow, ndamugaithia. Riitwa-ini ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mm-hmm. Nindakena. Njitagwa RK. Karibuni sana thiini wa mahoya mahoa-ini. Amen. Na nitukwaritie undu. Na twatigire tugatiriri muthikafu. Mm-hmm. Tugire tukwiruta uhoro wa orwa dabiriria komera na niyo tukwite megutwira oh niyo tukwite megutwira tukwite tukwiruta horwa
hinya uri uri kurogo uriho ili ya mudu waka kumana mudu waka kumana mudu waka kumana mudu waka kigoko na kire kurogo kireho kana muimiri na maria moka gathuru kigoko na gia sex kuhu ni kutoku yete Amen. Naruga yari. Tone wandu wanga inali toko meritele. Tareke tuone olea maroiga. Katakate iniko olea toko ugete toko alia. Toko alia. Na mutiga kofi wako. Mutiga kofi wale pare bilito. Utile na mwa Kenya woko. Woko utile kuyira. Na kai ito ni mwe hoka ku. Migo. Yes. Gai vitu ni mutugi ni tukurorete rucini madiko matheru na tukona kwa mura mere itu ndiguo na kumihokera etuike me hekaru ya gai ndiguo uwo ni gutukugite rucini mere no tumihokere etuike hekaru ya gai amen adu matige mawaganu na kiuri giki Giokani na lele ure ni aturika ni mugu tistivi ni ugu horwa soul ties. Ure adumeo hitha nagia. Dhudha wake gogo na kiu. The altar of intimacy and the outcome of the deed. Thank you. Nwa igwa. Kigogo na giki. Lili adu mako nyitana. Adumo ya gira kigogo na giki. Kia umara ya tali kiega muno. Nikiri maumirira. Tali uhi. Kana tali ya tegusanoka. Nikiri maumirira. Nikiri maumirira. Runi toku waga, tumanini no horoyo wako waria about spiritual husband and wives. So, those Bible spirits ni ya mokira modu, ni watu kuru watu kuona atiriri. Ati adu ni makora go, na marohoma ya ni matika go theini wa modu. Na marohoma ya ni madhi ya torment shiana. Either kono ni mudhuri uthiri akarehera thina mutumio kono ni mutumio uthiri akarehera mudhuri ne kiugo gikorogo kiri kiurumu gitari kiega kogo muturirikanie haya none ndukunjirite ani mwihaki ni aranjira Reverend Kanyuire Kakosmart ni kukwirite ona kiri ni gukomiria haha ona ni ngurite ni ungi na rere ndite ri ni urarekere irie njuire ndamwira ndurerigite kuhe njuire cia mbeca cia guthondeka njuire ni gukunjabitie kuri athuri a kiama ona ti athuri ni atumia haya hana ndungwa kauga kwi mweri 19 mweri wenana mwaka wa 2021 twathomire Jeremia mugwanja verse 1 to 34 na no twathomire na humwitha tu igire nginya inya ni ngatha muno makiria ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku na ni ngai mwega na ni hotugire tucokere tondu kwae gukorwo muthikafu ringi andu othe matia kiwire twathomete mweri 19 mweri wa kanana 2021 uhana ndongwaroiga Jeremia mugwanja. Jeremia mugwanja. Leo uko da tusoke ho kana uko da. Leke tushoke ho. To betuone. Eh. Jeremia ri. Ikora gwiriga netie na ki. Na mashakaya. Na masakaya. Eh. O ma Jeremia. Ma Jeremia. Okay. Eh ni after je o ma Hezekiel da uka Jeremia. Okay. Na bashi ya gutara. Ne. Ko je ni wagina 34. Eh. Na bashi ya gutara ni shigana mu. 89. Okay. Na no tole ti horo anahum. Na nahum ya. Ida to igere nenya. Okay, no to kororo na nahum. Gai ito ni mo hokeku. Na ito ni mo igwa. Na na ni kere ya ni ago sogoda. Nona. Ndona. Kogu gai ni mwega na ni mutheru na ni gai munene na gai mwihokeku na gai mutheru na gai mutugi na gai wagaire kugocwo na kwambararia ni wega ni tondu wa maundu macio mothe maria tukoretwo tukigwetana tukiaria na ni mamwe ma maria makoretwo magithukia kanitha wa ngai loho wa umaraya urugamite ithenyaini ria beast ria daimono ili raharagania thi na ni undu wa maundu maria marakaragia ngai na matakenagia ngai loho wa umaraya na gatagatiini
kama udumaya mothe twarithie ni kuri na maroho maria muthuri inukagia gwake mucie riri ahura umarana kuja ni kuri na maroho maria mutumia ainukagia gwake mucie riri imagara na kuja na maroho maria mutumia inukagia ni maritu ukira maria muthuri inukagia ni makoragwo no ritu muingi ni makoragwo na wit itoi umagako todo dimenyaga niki na hau andu aya no matwirira niki gitumaga todo roho wa waganu wa mutumia ni wonekaga wi muritu na ari undu witho ni muno no koneka ari undu wi magigi muno na roho wa muthuri wa waganu ni wonekaga wi muru muno no konekaga ni undu wi magigi no ndu nikuwa gutari uritu ukira wa mutumia ngai witu no atuteithirie ari na ari ithe witu tondu ni kuri na maroho maria tugayaga na maria tukuaga na maria tukuithagia ciana roho ucio ni ukoragwo ukuite maundu mehithite na ni ukoragwo ukuite maundu mataroneka no maundu macio mambagiriria kuingira na outcome yamo ikoragwo ari kumomora tondu yambagiriria kumomora meciria ma mundu ikamomora meciria ma mutumia ikamomora meciria ma muthuri ikamomora gikeno gia ciana ciana imomoragirwo gikeno tondu wa gwatanirira ari thiini wa muci uriku ikehererio gikeno kiria kirari muci icio na nirehage kindu gitagwo pufate orohoini ucio uguo ni roho ukoragwo ukuite maundu maingi muno ma kumomora ma gutharia kweheria gikeno gia ciana kweheria thayu uria urari muci ucio kweheria na nikio mandiko moigite uria ugatuma muthuri na mutumia matigane ni gikuo tondu roho ucio ndutigagia roho wa kumomora no ngigitigia roho wa kweheria thayu gwi ciana no ngigitigia roho ucio wothe wa gutharia no nga ungigitigia kindu ngwatanira njega no ngigitigia tondu hakinyaga handu I mundu akambia kwihuriria na kiria na hake so uguo ri maundu maya mekuo na ni maundu maingi muno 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 maria makoragwo makuitwo ni giko kiu na no uture wihithaga no ndungihitha iguru rieru na ndungihitha ngai wa iguru no uture wihithaga no ndungihitha roho mutheru wa ngai na ndungihitha kiugo kia ngai tondu kiugo kia ngai ni kiugi maundu-ini mothe ngai witu ni mwihokeku gatagati-ini ka maundu maingi ma maria tukwaritie uhoro wa spiritual husband na spiritual wife mundu arotaga undu uria areciria kaingi na kaingi maundu macio ni makoragwo matomentete meciria meciria makwo metomented ugakoraga ni urarota uria ureciria na niho kuhari thuigire uingi wa maundu ni utumaga mundu arote on top of that giko giki gitikoragwo gikia ngai ta uria tuthomire mandiko thiini wa ibuku ria korinitho ni twanyitanira uguo ureciria maundu ma udaimono no ugiciria maundu ma udaimono ri kiria giukaga ta uria utuirire ruciini ni tondu gatagati-ini ka maundu macio mothe ni giko gia caitani ureka uguo araika caitani nio maroka gutwarana nawe na nio maroka guthingatana nawe na ni uwi ngai ni akoragwo athagathagite mundu ngai ni akoragwo ombite mundu undu mwega ekuingirana na araika ake mundu niwe wirutaga moko-ini ma araika uguo ona riria ukomete araika ni makoragwo kehuthire kiugo giki ni makoragwo makiuga mundu uci witwe toro tondu ni gutumwo matumitwo moke makurangire uguo na ni uheaga araika peace riria ukomete wina thayu wa ngai na wina gikeno kia ngai na wina riri wa ngai ni umaheaga toro thigari iria irangiraga andu riria makomete thibitari ri tondu mundu emuohe ri ni uramenya mundu emuohe angirwara athiaga agakoma thibitari na macegera macio na akoragwo hithanitio na gitanda atia thigari icio ikoragwo na thina tondu thibitari mundu ucio ni athiaga bata maingi muno tondu thibitari matihuragwo ni pereke cho muthigari agakimuohora we ni pereke cho nasi makaigua ndaratwarwo ki kioro agatwarwo ki neguthi kahora ri kou ndakumagwo tondu nomenya kwanja ni muingi-ini
na thigari nui ni thure hau ne hongwa datonyite thigari ti nyingi ciendetwo ni andu tondu ona we ungikora ta riu thigari cia kanjo ikihurwo na mahiga ri uiguo nawe tokwihiga muhuthe na ti wie kunyitite ndiroho wa thigari niki gitumaga gukorwo hana uguo riu nake mu thigari uyu wohagwo thibitari ohete murwaru ri na akamuikaria ndiri nake no kuo akoragwo muohe ndakoragwo na peace mundu ciaga githibata agaikario agaikari ndiri kuria mathiagira ndo ndikana horo cio ni wacenjirie riguo kuni makenaga magithibata agakihuruka agacoka no athikirwo ithaa rimwe na nuthu acoka ningi agoka akahuruka ndagika thate agakoma koma ndwara bata mpereke cho muthiga ucio koo na stress gukira mundu ucio muohe arabu riu ningi haha menye mariganitie gutiri thibitari iri yahota ndirikanwo na mabururi ma nanja ni kuri gutiri thibitari hihi guku kenya ndiri ndona itengikorwo githondeketwo thutha uyu iri yahota guthondekera ohwo thibitari yao magakomaga thibitari yao kando makomaga na andu aria angi riu stress ici ikoo na muthigari uyu ni cia muoho uriku makenagwo na thabari iria mekambi kambi iyo yao tondu kuu ndekumugia ni ekumugutha njuma muraika wa ngai uria utumitwo arangire mundu muthingu ni akoragwo na peace tondu akoragwo muohe akoragwo akurahagirite wega na hindi iyo itoro muraika wa ndaimono uria utumagwo arangire andu ake ndakoragwo na peace tondu mundu uyu menye ni wa ndaimono na atakwo ni ndaimono ekuga cindwe akamakia araika akwa ngoma ndikana wanyita tondu riu mundu tiwo thamaki uriku no atakwo ni ndaimono ri ciao ri ne wira-ini ne uthamaki-ini wa wakomete cindwe cetania cindwe katika jina la Yesu na matirenda kuigua ati matirenda kuigua uguo no mundu wa ngai ona angikoma episifu okagira tu haleluya ni thengio mwathani mukambiria kopulisa muna muraika waku uguo uthamaki uria uikaragia na uria kurangagira ni uthamaki wa ngai ndukoragwo na stress no uthamaki wa ngai ukoragwo na kihoto no ukoragwo wi na hinya no ni uikagio kigeranio-ini riria waikio kigeranio-ini daimono ni itumanaga sikienda gukugeria na ni watumaga wone mundu wa ngai one toro uria muriku muno ni ahiuhaga kugutha guthu ona igwa gona itari kugutha guthu ra gutha gutho maguru ukaigwa ni warahurwo ni roho mutheru wa ngai na theini ona we torofio no ni wabiriria kuha daimono ugeciria mundu ni kurota rarota no nyita no roha daimono tondu nduri wotha makiwacio araika ngai makamenya mundu witu ndarito na nikio mandu kumaigwa na riria mukomete nini njui ona riria mwiguite nini njui ngai akoragwo i so uguo gatagatiini ka maundu maria mokaga ni maundu maritu muno na ni maundu matangihota kugiriririo ni mundu we niwe ukimagiririria tondu we niwe mwamure na we niwe muthure na we niwe uraruta wira uria ngai akuhete intimacy ni we giaga horo hoyu giaga ho gwatanire ni we giaga ho ndigiaga ngwataniro ya muthuri na mutumia igiaga ngwataniro ya waganu ni ngwataniro ya mehia ne ciaraga mehia musara wa mehia ugakwerekeria haria gikuini niguo mandiko moigaga uguo ngwataniro ino mwitaga intimacy hatire kiria kihau ni ngwataniro ya gikuo na ibatie gucenjeria uritwo tumenye uria tukumita ni tukuria Mr. Muguti na John Kahige na Peter Kimani uria tukumita tondu iciaraga gikuo na ni gikuo gikoragwo gikuite iciaraga gikuo na ikongithia gikuo na roho uyu ni umaga haha ukiongithia gikuo ugathie he mwariguo ugathie he muruguo no kaigua onake muruguo ni ambiriria kuya muiritu uyu agatigana nake akoya muiritu uyu agatigana nake mwariguo nake ni ambiriria kuma hari mwanake uyu agatigana nake tondu ni roho ciarirwo kwanyu mucii na mundu ugwitwo Isaka ri ndabataraga guthii gwetha uthingu kwa neiba tondu aciarirwo uthingu-ini na utheru-ini uguo aciarirwo nyumba-ini ya uthingu onawe ũngĩciarwo kwanyu gwĩ kĩgongona kĩogo na ũragũri ndũrabatara guthii kwa neiba kũragũra
tondu muciarito na kigongona kia uhoi wa mihiana nuku uciarito kigongona ini kia umaraya ukoraga kigongona kiu kwanyu mucie ndurabatara guthii kwa ugetha kwa neighbor ugiciarwo kwanyu gwicuma ukoraga we kumirutithia wira ta riu andu aria maciarite ciana mena ngari gutire mu ciari wikaraga ndi gwarute mwana waku ngari ta riu wena warutire DJ Kabeci ngari ndiye amenyeire ku noko narathiä biå ciria citoä kana nä yo ä tondå rä rä ndimenyaga kå rä a kä rutä irwo twä tä kie tie må ndå ä ngari nä må ndå må rute thiä kana nä tå ranyitanära tondå må ndå å yå aciarä two kwao gwä cuma burani akå raga å kå mä rutithia wä ra nginya kana gaku karä a ka 10 years nä ko ä ngari wakorwo wä na ngari no ndå ä nä ko tondå aciarirwo ndå inä å cio na akå rä irio ndå inä å cio na agä kå rä ra å ndå inä å cio rä he maå ndå amenyaga wä o toä ta rä wairimå akorwo nä arä aga cukari harä a hitha gacukari ta ngä kä menya no ndakä rä aga githä tiguo so å guo rä tondå mwana å cio aciarwo å ndå inä å cio må ndå å gwä two Isaac wa Iburahimu aciarä irwo thingu-inä å guo akå rä re kwao rä nä nyå mba yothe nä nyå mba ya å thingu ona ithuä ciana citå twaciciarä ra å maraya nä itirabatara gå thiä gå etha å maraya na gå kå kwa neighbor å maraya wä kwao må ciä twaciarä ra ciana citå thä iniä wa å hoinä wa mä hianano matirabatara gå thiä kwa neighbor kuona hoi mä hianano mahana atä a me kwao mä ciä nä amami wao na cå cå wao na guka wao na nä kä ona tå kä ingä ra thä iniä wa kiugo gä kä twerwo nä njokä rahab generational curses ä buatanaga å guo tondå mwana å cio aciarä irwo hau agakå ra atä ona å rä a maå ndå macio mekagwo nä å rä a mahana na nä moä kwao gå tihoyagwo å guo angä ona gå kä hoyerwo akamenya nä hena å ndå mwä tanu ngai witå nä atå teithie tondå gatagatä-inä ka maå ndå marä a twä ciragia twä ciragia hanini no å ngä rikä ra å ndå inä å cio å koragwo må morete maå ndå maingä må no na å thå kä tie maå ndå maingä må no å ndå å ngä roho å yå wä kaga nä å må moraga ngwatanä ro yaku na ngai na å ngä momora ngwatanä ro yaku na ngai wä ra wa moko maku ndå rathimä kaga na nä andå arä a makoragwo makiuga atä rä tå hoerei nä nyitaga mbeca na itindeitha amborore kana mwä rä waku nä å teithagia må ndå naguo nanyita tondå mwä rä waku nä hekarå ya ngai na moko me thä iniä wa mwä rä na moko me thä iniä wa mwä rä rä arä na rä ithe witå rä å renda ngai ekä ra indo cia kä ha na mena gä ko moko maya mahana å maraya moko maya mahana å tharia moko maya manyita må tumia å yå mwanake å yå må thuri å yå so indo itingä nyita moko na arä a meihå ragia makana ta indo nyitä te moko rä matirä riri nä å thiaga å gakoraga ngari harä a KEX no nyita ya må ndå wa ngai må rathime å kåigaga kari kau nä gathakaä na nä wonona ndå ngiuga nä KEX å karora bamä rä ä yo ĩhana atä a nä bamä rä ndathime å gacoka å gathiä gwakora ngari ä ngä rä u ikinyä te kä KDJ KDK ikinyä te KDK å karigagwo ä ngari ä no no njerå tondå ndä rä na riri wa ngai indo cia andå aya ciehagä rä rio riri wa ndå kamake atä tondå nä wa mwana na vat ndå kamake atä tondå nä wa mwana na land cruiser ndå kamake atä tondå nä wa mwana na lexus 570 itikoragwo na riri wa ngai na ngari icio rä cikoragwo cikä irio roho wa kå nunga nä caitani citirä kä gongona kä a ndai må no cingä momora bara tondå nä kä gongona kä ao wanyita no ngari ya må ndå wa ngai ona ä kex harä a ragerera kå rä a kwä blackspot tondå ya må ndå wa ngai nä kwä hera ndaimo no ciehagä ra athamaki mahä tå no wä rona kex no nä athamaki mehagä rä rwo igå rå tondå moko mao nä marathime maå ndå mao mothe nä marathime na nä njå ä ngai witå nä egå tå teithia na nä egå tuä ka maå ndå mega na no tå gå thiä tå kä aragia na no tå gå thiä tå kä å ranagia na no tå gå thiä tå kä ranaga na nä njå ä ngai witå nä mwä hokeku wao ngai witå arogocwo na mbararirio nä tondå wa wega wake na tha ciake na å tugi wake na å nene wake thank you nä tondå wa å guri icio thank you nä tondå nä ndagä a na maå ndå maingä nä kä ona ndathiä ngä thomaga kiugo kiugo handå ngekä ra må hori ciugo irio kwaragia ngai witå nä mwä hoke kuna nä må theru reke tå ikä rie hanini ona twacokererie nä getha tå ingä re thä iniä gwa å rutani wa kä gongo na gä kä kä rä a andå makä oyagä rä ra oro å guo tå nä kä gongo na kä hå thå näguo Thank you.
Bwana asifiwe sana. Amen. Mwadha ni erogosho. Gwishiria nitoanita nila. Na notu dhite wega. Nitodo waruta ni ulea gai witu watu harere inye. Na maudomalea gai ya alale katomenya marea maana tuha. Na marea maana tosoki ya nadhuga. Na nikuli maudu toko ureti ya doaya. Na nilikuweta kiri la matuwa dikire. Nigeata tumenye. Na tutauko. Tonumo hiri ya tiri maudu magini tuthomete. Na weo higa tiri. Tonutota kumenya tiri. Adua ni manyitaga maudu marea tulaje. Tutika koloni maitu huraga nadiri. Kanatigu. Na katakati ni kama odoma siyo mwode hili. Matuili yati nituwa dhometi odomu nana muna. Nituwa dhometi odomu nana muna. Na tukeru to odomu na. Woyga tunyiti na nye maodoma siyo. Toduto madhomete maho ini maho wa ini. Na tiyadua dherigi kana maro usini. Makora uomeho. Maho ini maho ini na maro usini. Na nikulegi mako oke kwa gono inigyo viku nwodhelu. Toduwa mawira. Na gayu ito niyago tutaidia. Odorea ogenetie waki woki agai, gotiri hedi geta tuhoraga, na gotiri hedi geta tuveragia, na gotiri hedi geta tuamuraga, na katakati ni kama odoma siyo mwode eri, nini daivekaga, nigeda gatorani ya nagai. Ogo kuigua mwagabo agai muda nyawomode, nini egoteiveka, nigeda gatorani ya naje so itome ya ketari mudia. Dona waguli ya madeko, na ni mwagwa daga ujira, na mwagwa kuguli. Ni udosi wari ya dagi ya nuguli. Kuhu ni buguroraga reference ya madiko matika nite gono ya madiko maroiga. Ndeguwa. Na gayu ito ni motugi. Ndeguwa. Masi waguli ya wana maroiga atia. Thank you. Gayu ito ni mwega. Otu etela hile kuma hale ya doa ya. Kani hale dutela da kumenya. Na matiri mara atuera. Matiri mara alia. Gayu ito ni mwega na ni mudheru. Na ni mune na ni muihokeko. Ndeguwa. Na kiwa kia gai negia kuihokeka. Notogo bishop aji atariria. Uhoro wa mudu ulia ego watanagia. Maroho maya ni magu watanagia. Tareke tobe tushoke dhini wa Jeremiah. Tutanadhoma maya. No. Ezekiri 23. Tobe tushoke dhini wa Ezekiri 23. Mwira watukeo dhini wa mashimu. Kiwa kia gai muturamu. Oh, anyway, how? Kiwa kia gai muturamu yu kikatuira tiru. Kudaku garushini romothi. Turore horo wa okoda na okoliba. Kori todu kiurege ukite maroko maya kana ni maguatanagio. Maguatanagio wega muno. Na ni mare maudu maria maumagire kana mere kagiria mudu. Kiwa kegege kwa yatiriri. Nigedo mireri ya Jehova eke ginyerira. Ndiri na karamu wewe nako. Karamu tena. Kana kia yukone. Niko waka. Oke habi. Kiyo kia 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 kwa higa atiriri. Kakita kila kwa higa kwa higa kwa higa. Nige dumiriri ya Jehova ki ginira ori gigiru atiri. Muru wa mudu kwi hidi kwari adu aja eri. Airetuwa nyina omwe. No igone adu aja eri. Airetuwa nyina omwe. Na umaki hulira maraya Misri. Na umaki hulira maraya liria mari edhi. Na kuniki. Nikio mahinyere irio. Nakuunekuo. Mahihinye iruo. Wow. Ti mahinyere irio. Mahihinye iruo nyodo. Siyao. Siyao. Nakuunekuo nyodo siyao. Siyatadukiruo. Siyatadukiruo. Magibiru niwe iritu wao. Haliudu mwe deshiri ya bishop. Nyuatari liudu shio. Wadikiri ya nakuudu kuraya muno. Mudu wa huraga umaraya muithi. Neguwa. Mudu wa kurari. Neguwa hotaga kumemorize. Neguwa. Maudu maria muothi. Aneka. Aneka. Kabile kuwa kika kika. Na nikio na kukuru ini. Mudu ni aragi ya maudu maria. Eikaga. Onaria anakoro na umaraya ini. Aria maa kuirele. Nema muetaga. Uyugwa mudu wake. Wee! Jackson! Okaligo Jackson inu. Gai ya roto taivi. Nika mwana kare hii itekene. Aha. Anita. Niko kamo itaka. Digoka! Na eri getu kiko na mutumia. Aka wika kwenadomara amu ita. Todoroho wa gai.
aikaragia nginya ndo ari akuru ona wi mukuru uikaragia ni roho wa ngai umaga kindu kiega ni kogoyo umaga kindu kiega theini waku ndu bona soso wanyu akimama tuhuhu abomenya kuri arutete ya papa wanyu ona dagi mudo dagi menye niguo eto duku na gituhuhu kokaigo matuhuhu maingi no ndu yundu ramenya bishop ma ona ndu yundu ngimenya niguo kuguo mudo unini ni miaka ine unini teru no kurore gukaigo na yoi mukuru no wi munini ni de munini e miaka ine unini ni andu maganaga niguo miaka ine okuru uguorona hudhira mamito na vavaito makiuma na thutho ngo matari undu miaka ine okuru mudu akoragwa likirite muno but ni akoragwa na kindu thini wake gikoragwa regrets sia maudu maria ekire liria inanya kogo mudu agathaga maroho mudu da maroho maria wiguaga magiuka ukuruini niguo matiukaga ukuruini tondu mudu ni mukoro mudu anyuwaga maroho unyinyine niguo na maroho ni mati na mati expirega niguo na iroho ndo matikuwaga ndore expired mai ginya muthenyo re muru wa mundu agoka amagithie hinya mere nyui kogo mai karago go maga gwetira miaka 30 miaka 40 ithire bishop nigo mashoke mabiririe gukugia nigo kogo ri airitu ya mari anini miaka ine onini iria wi nayo na ni iria ndi nayo na iria bishop nayo mudu akonaga miaka yo ni minini no jegana na no jikire othe ndirenda gwika nigo no doi ni kuri hida rigoka riaruo nigo rine mudu kwanza maandiko moigaga ngai mudu angiaga kwithira ngai ni arihanagiria miaka iria utangihota guciara nigo miaka iria utari undu ungihota gwika hindi ukona mawaganu ukamenyaga mwana uguo maundu mare mothe wekire nigo kogu nikiura igwa kiugo kiroiga ati kwari andu aja eri ni muru wa mudu nigo waheagwo uhoro uyu airitu anyi no umwe nigo na tieti mahuraneire umaraya muthenya umwe ni uria mukuru wabiriirie uria munyinyi akirora akiona ndu ni mwega reku na nikio turaririo horo wa roho wa umaraya niguo muimirira ma roho wa umaraya mwerekagirie ko koguo ati kou nikuo mahuriire makihurira maraya misiri mari Egypt ile tigo ati kou nikuo mahuriire umaraya na kou kigoko na kia umaraya ni kiarumaga ni tondu wa ngai amihiana mwe ya ri ngai ya ciariku e ciamihiana no koguo ri madiko makaiga nao mahurire maraya riria mari ethi na kou nikuo mahihinyiro nyondo ciao na kou nikuo nyondo ciao ciatandukiirwo magithirwo ni wiritu wao niguo ogo wana ka wiritu gethi teru na ingienda wiritu ndungicoka ona ngienda wana ke ndungicoka ogo no togo miakeno ino ya wethi na yethiaga na ndungicoka na ndungicoka na kai wito ni mwihoke arafu ni ogo ati ni kafa ungiuru kotaigo madiko maroiga atiriri uriokorwo ni kimwe yani mudu uriokate kindu ni tondu wako ni ngamuriha kafa juruo ino ikafa dinio ni karaga aka ngithie kuhunje gukira ngithiwaga na gakirogithiwaga kogu ngaiero tuteithia mitone mwega na umarayo uyu ri ni utumaga athuri na atumia mekirwo ire macia ngoma no horo wa ire macia ngoma ni wote munene muno todona kindu kiuru taruhiurugerete haha rwiru hiu rutithiraga wiro ni muthuri we ni urari nake kana mutume ni urari nake niki arama gikuririkanagia no uyu ni waganu uyu ni waganu withithi ungiana thesu ritho rikora akamenya ritho ri ndarutirwo kwene nyumba kafu ungiari nikuri ire macia daimono na ire macio cia daimono ni ikuwagwo ni ciana ciaku nuona wekirwo imona imomara ini imomara ya mundu mugima kirema kiu ni gikuwagwo ni andu makenda gukigarura matu ati ni bathi mark na ti bathi mark ni kwanyu mwekirirwo ruoro ni ngoma rwa maheni mugikirwo ruoro rwa umaraya tondu papa wanyu ni atemetwo kuguru kana mamu wanyu ni atemetwo guoko
kana ni ahuritwo bara ya githigithania kahana ta ringika kaingine kaingine kuri maroho maria manyuithanagio ma mundu gukorwo ni ekirwo kirema ni saitani ni atumia igana mana sina atumia ariangi undu mundu ucio atangi menyeka ni andu igana mekiragwo kirema nginya magaikio irima makoragwo irema icio cia daimono ciekuo na irema icio cia daimono itithiraga na rukoragwo ari ruo na wikiritwo kirema kia daimono haha ni ngwenda andu a ngai manyite wikiritwo kirema kia daimono ni ukoragwo taritwo ta wi wa mwaki-ini wa tene na tene niho mundu eregaga na akemena anyita ona ni kuri mamonyokaga hĩndĩ ĩyo wamonyoka ũkoiga tiga nĩ ngai nĩ tũngĩakua ũtũũraga na roho wa hahũ no andũ arĩa maingĩ makuaga nĩ hatataka nagĩo ĩtũmaga ona mĩrimũ ya hatataka ĩkuaga itonga tondũ nĩcio njaganu tondũ ona hahũrwo roho wa kũhahũka umaga waganu-inĩ anyita roho wa kũhahũrwo umaga waganu-inĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũcio akua kiro rĩmwe tondũ meciria macio ũguo oiga nĩ macokaga thutha rĩu ta njĩra cũcũ wa mĩaka na itei akĩhahũka aririkana hĩndĩ ateng'eretio gĩthitigũkire egũkira tondũ ekuona andũ acio ta marĩoha ona egũkua akiugaga mbu ndigithĩriei niĩ kũu kwanyu nditũũraga ũrokorwo nĩ wahĩtũkire ũhonokio kĩhana ũgĩhĩtũkwo nĩ mbeũ ya ũhonokio na wĩkwo deliverance ĩrĩayo ya Jesu Kristo tondũ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Jesu ũrĩa we na nĩ kũrĩ Jesu Justo Jesu Justo no rĩ ta inya tarĩa Jesu Kristo ĩtonyitanĩra na no kũrĩ marenda kũhonokio nĩ Jesu Justo no ndarahonokania na ndarakũrana tondũ Jesu akũhonokia na agũkũra roho ũcio nĩ ũcokaga thĩinĩ waku rĩngĩ tigo wĩtwarire thĩinĩ waguo ikanitonyita ũguo ũmenye nĩ kũrĩ maũndũ merĩ me thĩiniĩ mũno na maũndũ mũndũ atarĩ akĩrageciria angĩkorwo wanatemwo kĩara kana wanarũmwo nĩ mũtumia mũkĩrũĩra mũthuri ũkarũmwo haha ũkagĩa kĩrema kĩrema kĩu nĩ kĩa daimono na nĩ kũĩkaine andũ arĩa me rũri rwa ngoma tondũ kũũria atĩrĩ kĩrema gĩkĩ wagĩrĩire kũ nĩ kũrĩ mũtumia rĩngĩ nĩ kũrĩ mwana ũheaga nĩ cai githĩ tiguo ta maka acinirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra na cai wanyita gĩkĩu kĩarĩ gĩakĩ nĩ gũcinwo nĩ cai acinirwo nĩ mũirĩtu wa nyina kaka ũcio ekwenda na cai nĩ atĩa na ndi ndeciria gũkũũria kĩrema kĩu nĩ gĩakĩ kĩhanaga tha ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ irema cia daimono na irema icio tiumaga hakiri-inĩ na kwa ngoma ĩkoragwo arĩ maka ĩkoragwo ĩhana tatu tondũ wekĩrĩirwo ũthamaki-inĩ wa waganu na wekĩrĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma wekĩrĩirwo ũthamaki-inĩ wa mehia ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen na ũndũ ũcio rĩ ndũthengaga meciria-inĩ na ndũthengaga ngoro-inĩ ya mũndũ nduonaga mũndũ mwatũku-inĩ ĩrĩ haha agakwĩra ndarũmirwo nĩ ahiki ene akarũmwo kanirũ gaka gakagwa kana akagũthwo gaka gagatũka gũkona mũthuri na kanirũ kaũndũ bane kũrĩ arĩa magĩkoragwo na thĩna ũcio tũtwĩ roho-inĩ wa waganu rĩ tũraria ũhoro wa irema iria cionekaga nĩ tondũ wa roho wa waganu no nĩ gũkĩrĩ birthmark ya mũndũ gũciarwo nayo nanyita genuine no gatagatĩ-inĩ ka irema ici ũmenye nĩ igwatanagio ona cio nĩ igwatanagio ta maka kũgũrũ kũrĩa ũigwo mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ harĩa baba witũ oneire accident akiunĩka kũgũrũ o kũrĩa ainĩkire nĩkuo ndainĩkire o harĩa mami witũ agĩrĩire mwana wake wa mbere niĩ ndĩirigithathi rĩake noho ndagĩrĩire mwana wakwa wa mbere wanyita akwa aciarĩirwo bara ona mwana waku ũkamũciarĩra bara maũndũ macio mothe nĩ makoragwo magĩtwarana ũguo roho wa ngoma ũngĩgwĩkĩra kĩrema nĩ ũgwati tondũ nĩ mark ĩkoragwo ĩigĩtwo kwanja ĩkoragwo ĩigĩtwo kĩrĩ-inĩ ĩkoragwo ĩigĩtwo rekondi-inĩ cia daimono mark ici ikoragwo cigĩtwo rekondi-inĩ cia daimono na ngai witũ no tũteithirie ndũkanetĩkĩre gwĩkĩrwo kĩrema nĩ daimono wĩ waganu-inĩ uma waganu-inĩ rĩu ũra jesu arahonokania
nigetha ndukoime kou na kirema tondu gigutura kiririkanagu ene oy githeira macia Jesu ititohonagia na tugaciririkana saitani egerekanagia guo waririkana musumari uria muru wa Ngai ahuriirwo eta Toma wa wonoka ho Toma na kirema kia muguoko kia musumari aririkanire ki Mwathani uria mathiaga nake uria mahunjagia kirema kia Jesu Kristo gituririkanagia kuohorwo no kia daimono gituririkanagia waganu nitwanyitanira niguo wow Ngai erotutaithia na turirikane tuthome thiini wa verses 4 tuthiini wa Ezekieli na ni ngatho producer witu John Kushni atwandikiire wega nao uria mukuru etagwo Ohola na mwari wa nyina agetwo Oholiba nao magigituika akwa magiciara anake na iritu na ho hau horo wa maritwo macio maori Samaria nirio Ohola waigwa ona rio Jerusalem nirio Oholiba Nego ogone go kiwo kiroiga ate magitwika akwa magiciara anake na magiciara Samaria na magiciara Jerusalem Jerusalem nio Oholiba Samaria nio Ohola Mwathani arotuigwirira mani matura mani matura nani ketwerutaga uhoro wa matura ate no thitura tarutaru matura ma magitwo maritwo ma matioi niguo batiamenya kihumo kiamo koguri muni kiguiraga itura no litore likuohaga niguo no tagimenya history ya itura riu na witigiru kana ndiratumirwo ni mundu aradumira history ya maritwo maigithini wa Nairobi uria matuago na uria mahana ni ngatho muno makiria no mundu munene thiini wa bururi wa Kenya na njira ndikagwite ritwa riake ni iguire ngiruta na uhoro wa Juja koguo arandumira mothe koguo kiugo kia Ngai gigataariria turaheo history yao tondu o waganu o waganu ni uri history ni kuri hari ukoragwo umite na ni kuri hari ukoragwo ukinyite maandiko makaiga thiini wa verses 5 nake Ohola ahorire maraya hindi iria atuikite wakwa na hani waigua maandiko niu ni Ezekieli araheo uhoro ni Ngai kionekini ati nake Ohola atuikite tondu Ohola niwe wari mukuru na riu Ohola niwe Samaria ati atuikite wakwa riria ahurire umara riri ari wako riri atwikite wako koguo kuri andu makoragwo ni a Ngai ni andu ahonoku ni athia kanitha ni andu mahunjagia kiugo kia Ngai ni andu marumagirira ukoro wa Ngai but andu aya magakorwo ni andu mahuraga umaraya ati akorire tondu Ngai ndariganagirwo ati riri akorirwo ari wa Ngai niguo ahurire maraya muno niguo ahurire umaraya muno na gatagatini kama uduma ya ali maokora na Oholibari tarakia tuwele ya duwa ya terere airetu na atumia kogoidhia nyodosi yaku otarike hiko ini nikirema tone umaraya wanita na uduyu ni ukora kwa wimu hithe na ndukoragwo wiyumiritie na ni uthie ukahura umaraya no ukiage gukigia mwana tondu ni uwi kuibanga wewe mwibangi muno no ukiage hihi ona gukorwo ni ukirutite nda tondu ni mawe fiu fiu wi mwibangi muno na wi mundu mugi no riri nyondo ciaku haria cia hihinyirwo uiritu waku ugiguthira utari Ngai-ini utari kihiko-ini kiria kiagiriire ni kirema ikoragwo ari kirema na nikio tugaga thakame ya Jesu Kristo ni gutheria itheragia na ikamura nikio na ruo ruru tondu uiritu wa andu aya ni wathengire na nikio marerwo nginya haria uiritu wao wathirire
wanyika todu ngai ari naruo na nikirathi na bana kwira Ezekieli uyu lirio kire gutwika ithaga ria kwa todu muiretu ni gikeno gikenagie ngai akinyitwo ni rohoyo wa umaraya ukimunyitukia na ukimwikia muhuko uguri ha harugo ni kirona haria kuhurira ko haria uhoro ini wo huri wa umaraya maraba gutaririo umaraya kana uiretu wa wathirire ku wathirire nyondo ini ciao na riu juri eri airetu ta githemba kiuri ni mahura maraya ugu na gainyeri kia kumenya ati iretu magacoka nio tuthia kunyitithania haria magiko hiki mutheru niguo no gainyo ya ati iretu niguo no tondu nyina na ithe ni marenda na kanitha ni urenda kavara kuri ni o mekaga uhiki niguo kwi gukuru kihumo kia muhiki gucagaca na kugagaya kwi gukuru ni undu uyu ngai already nyenyirire ngoro muiretu toti muiretu ti muiretu no are nyenyirire ngoro mwana ke toti mwana ke niguo no ndu meha kuga marekire kihiko githeru marekire kihiko githeru kihiko githeru ni kanwa kaingi kiria kireko makanithaini na wetwa na korwo na mohiki ngai agakwira ngai akanjira uyu ni muthuri na mutumia ngakwira tukumanyitithania ni tondu wa aira aingi tukumanyitithania ta muthuri na mutumi twana tare kumara ndimira kihiko nanyita ayo ngai na twarire gatwira rucio mukinyitithania uhiki uyu mugerera njira ino neno neno ukanyitithania ri muthuri aya ni muthuri na mutumia na wamoria ivitoria nake ici tihu tiene modo nonyita no roho mutheru wa ngai ndahithagwo na ni tondu wa kurigicirio ni aira aingi na kugitira mwiri wa Kristo ukerwo huthira yuge munyitithania ri muthuri na mutumia no inywe mukumenya no andu aya ni anyinyi muno aria mangitaguko ona wawenyewe matikumenya ni mwataukirwo ora no mamuru memori aya moigane maguragerio ni ngaike matana gituona ngaiyero tuteithia mahendi kihikoini ni nyoka enu ino urore na muiretu muda kiuga ti muiretu aka kana kairetu gako na gati karahika ukarigwo ona kimucieri ni akoragwo akimenya tondu rigagwo aciari aihi ndarire matiramenya ndote mbio kuona ta soso wa nina soso bitu ni mamenya ga nginya wathie nja nguka shishi ni mari ya hekipawa soso bitu atugaruraga maguru atururaga na haha thutha ni maruraga na haha thutha ona mwiri kimenyete urutete ndari aruraga maguru uka agaturura uka na ni atuguraga soso agakwira we ni umagarite we ni umagarite athi aciari ciori ni mari na kipawa kia ngai gia kuhota kuriithia ari ao gia kuhota kuriithia ariu ao ni ke juri undu cio mahuthagire ri wari ngai ni kana wari ki wari ngai ni tondu riri we ori avera woni cucu wani gwa kora gwa riguo niguo na niguo ni alafu na niguo maita maingi wanyita ona muthi uyu ri ni nguhe goro cio ona ya uri amanerwo akiriguo wanita so uwole gatagati inde kama udumaya ali umenye kunina uiretu waku utari dhini wa kihiko nikirema neru uiretu na waku walirele bishop airetu eni otuina uname igogona inina niyo marauga ni iretu kanitha no urumo kana uire herere dhina ni kunyithi na iretu taya adua niaganu na niadue hia na menyo baine ya ive na doke maikata kwezi dago tau nidhije ki kuira atiriri nage kuira ki unigia kitchen cabinet na wali uruta ni ugeri wali mito nawe jikuira nuono na gui na doa menyira wito miki ya gui reki goki igigira na kanithoyo ya hage kukoga tiga kumeikata wali rikana todo kiri ya tuwale heru ni kindu gikiko tiga komiga gwe cyane rika na horo cyo kwari jene ukijuri atire e wajira ate guye gira hani jaga komiga tidia gimwira no me gikwira no me gatidie no ikorera re science cyo ri akani de hana
nigetha hote kuho nigetha hote kuhoya ugwa boti ya kumeiga tae uri ya gai ya te mwadhani kai guisi ya beriri ya kudie kanila gai ni ya kukusoke ni ya kukusoke lia todo aragi ya kuhitukira kedu mudu gai aragi ya najirasi ya medhebae wadhe nwanyita gatakati ini ka liria toa bagiri ya kule jatha ini nibuwa kagali umono ukijuli ya bishop tolike nwa hanato lakwa goro katogo tulato huwaya gilari uwaya gikwira riria tukehererio atumia aria ri thini wa kanitha ari we andu kamona ringi atumia cio riria mathengirio ni ngai ari uri na thuria wa ri mararaga makiaririe kigongona irafu ini ri ni wonaga ri ugwo koragwa ri urutani urarehwo adwa ngai nio makoragwo mateiguite na nio makoragwo matekumenya tonyitanira na gai nitoro tutaithie muno amen gai eroto lirikana ni gatho ni maririkana cia cucu wao mundu ni ririkana uriera gone cucu wao gai toro tutaithia kiziera gui ni arago ati ona cucu witu agacoka kaiga tutunda ni twa muthuri gutiaro miothe god bless her she is still alive gai aromurathima acitumie cio mageragia gututara na mageragia ni umuthi ni gutiera tarala ithira uria roiga praise and worship praise and worship o de muita ithira wa wakeria niwe uyu praise and worship ati ona gukugeithia na mutumia aged ona gukugeithia ona gukugeithia nimenyaga wenda nimamenyaga wenda Eh. Atumia sio. Haya tu ya. Naona tadoma kile Steven Muguti. Hata kitamaduni zamani ubikira wa vijana ulijulikana na wazee. Nimamenyaga. Eh. Nije juu tujira katika guru haha. Ha kama mtumia. Uona kabereria komagaraga kana kindu kingicio mtumia. Niega komagnugo to yakirira. Nigamenya ni mwambia gutukania arume mundu ahika aciare mwana mwana ambiririe mirimu nigamenya ni urauma nja yake hiko kana muthurigo ni urauma nja yake hiko niguo uguo niguo ni icio cio twiraga maundu maingi maundu mayo urona andu a makiandika ri uguo niguo kwari tondu atumia cia kururi na thuria cia kururi tigane aria mari gongona ini cio hoi wa mihianano ri ni kuri andu me aciari metikitie ngai muno ni kuri ya susu mathomaga biblia na matiagite thukuru ta susu ituri uria undaleta wakwa father ya my dad le agithomaga biblia na tadite thukuru ithindi kwiraga ni twikara nake nendaga muno ngihoithia no riu susu ri susu ni anjira nyinithie rwimbo rwa mahoya ruria inyithagia no ni rwimbo rwa mahoya ri ndainyithagia rungi rwari rwa ndaci tondu ni twatetwo ni baba witu baba witu ni atutete nya nogetio ni ithu ngucia ni kuona teta turaria muno no agicoka akiororo wa ngoro so gatagati ni kama undu macio mothe ri tari ni ndirikanaga soso he muiritu erire na we njira icio ragerire ira ti njega wa soso ungi na nima kuma haria soso igiriu igithira mieri kenda muiritu akigia mwana akigira muci wetweka ni asabithia family no muthu ni muthuri mukuru ucio weragwo hindi to twakirito na tunini so gatagati ni kama undu ini macio ri na gatagati ni kama undu maria mweragwo ri ni roho wa ngai twathatirie roho wa ubyo githengio thini bitu na ndo ya mari ogi matiari akiru wanita ugwo ni wega kwira ndo ya tiriri irema cia daimono hari mutumia na mundurume sionekanaga kwambiriria watheini wa waganu nanyita na ngai witu niagwitutaithia amen thank you ngai witu rotutaithia ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni ngai mwega na ngai mwihokeku na ni wega kuhoyaga ni wega witheragia na ni wega kwineanaga na kuri ngai na guthaithanagirira ngoro yaku na meciria maku amen kogo thini wa verse kogo ni twarora verse 5 ya kiwa nake uhola ahurire maraya hindi iria atuikite wakwa nake agikiguciririo ni unyanya wa ndu aria mendaine nao
naone asha ashuri wasi maka ine furori wao no ibohora ale wagai kogo mundu abagia na ngai mundu abagia na ngai tondu mwanangi ciarwo ri ndaciara gwatari wa ngai kana gothe gaga kenge gakoragwo geka ngai kana gothe gakoragwo geka ngai gakiohona bigakoragwo geka ngai ni saitani ukaga kuiya mwana ambiriria itunda ria ambiriria kwirua ria gukurana wega na uru nikio uiro uroima haha ati mundu uyu ari wako no agicoka akiingira ki ni wanda hena kiuria urenda kuuriria andu aya ona tikiuria ni gwiciria uhoro uyu ni kuga ngwendaga kuga atiriri he mundu ringi ututhikiriirie ni mwiritu na mwanake witangite wanake waku na mwiritu waku ni kuri na ihinda ringi ndikuga a second chance ndikwenda kumiigwa ũguo no njuge ni kuri ngai wa ihinda ringi ndũkaigue wĩmenete nĩ mũndũ no arore ũguo ekerũra akona ũrĩa athũkirio ũkona ũrĩa wathũkirio nĩ arũme ndũkae kwĩmena rĩngĩ ũkethũkio nĩ atumia ĩĩ ũkĩona mwanake nĩ ahũrũrũka ũkona wanake riri wa wanake nĩ wamũthira nĩ ta mũthuri nĩ kũrĩ riri wa mũthuri nĩguo na ni kuri riri wa ũguo rĩigwo kwĩ riri wa wanake nĩguo na riri wa wĩirĩtu nĩ kũrĩ riri wa ũthuri nĩguo nĩ kũrĩ riri wa ũtumia koguo ngĩitanga ũthuri waku ũthuri wakwa nĩ ũragwo nĩ riri riri ũrĩa ngai akoragwo aigĩire thuri nĩ ũragwo nĩguo ingĩtanga ũtumia wakwa ngai nĩ egũtũma njũrũ nĩ ũriri wa ũtumia wakwa koguo nĩ wega kũmenyerera ona wĩcũcũ mũkũrũ nĩ kũrĩ riri ũrĩa ngai aheaga acũcũ na nĩ kũrĩ riri ũrĩa ngai aheaga aguka ithuĩ ndũkwĩna cũcũ angĩagana ehagĩrĩria ũriri wa ngai nĩ ta kana he andũ twathire kuona twana twĩrĩ na twana tũu twathire rĩ twarĩ twa mahatha na ndũkarie mũno ũhoro watuo nĩ ngũkira biũ kĩrĩa twana tũu rĩ twathirire ndatuonire rĩ niĩ nĩ hiũ wa gũkwĩra ngĩkwĩra atĩ niĩ ndairakorwo nĩ twana tũtũ ndakwĩrire ũguo ngĩkwĩra ndairakorwo nĩ twana tũtũ arabu tũtiarĩ na riri wa ngai koguo nĩ harĩ riri wa ngenge na riri wa ngenge ndũthũkagio nĩ ngenge tondũ ngenge itikoragwo ikĩmenya ũndũ riri wa ngenge ũthũkagio nĩ ithe na nyina wa mwana koguo na nĩho ndakwĩrĩirie atĩrĩrĩ ona ũtuĩka tũtikwaria mũno ici ti cia gũciarwo na njĩra ya ngai nĩ cia gũciarwo na njĩra ya mĩbira ngai erotũteithia hau nĩ tũngĩra andũ tiga kũnginya tondũciciarĩtwo na njĩra ya ngai ndwanyita ni ciana iria andũ mathiaga gwĩkĩrwo na mĩbira CIA artificial insemination cia kũrĩa kabete ũguo rĩ itiarĩ cia njĩra ya ngai ũguo rĩ riri wa ngai ũngĩkiuma kũna riri nĩ ngai ũheanaga nonita nĩ tondũ waruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩkĩo gĩtũmaga wona ciana ici itingĩigua thĩna nginya kuoya kĩhuri tondũ ti cia ngai kũgwatia ngari ya mũndũ kũgwatia cukuru na maũndũ mangĩ maingĩ ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩithe witũ ndigũkĩria hau ũhoro ũcio koguo nĩkĩo ngugaga ũhoro wa mũirĩtu ndũkae kũigua wĩmenete ta makonge ya mũrĩra ngai aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake no ĩngĩ kwae gũkorwo he mũndũ wahutie ngoro yake akaigua nĩ ora thank you akaigua nĩ orwo nĩ hinya revelation 3:20 iriga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ngai witũ sorry koguo ndũkae kwĩmena aroiga atĩrĩrĩ atĩrĩ nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩũringaringa mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũre mũrango nĩ ngũtonya harĩ we ndĩanĩre irio nake nake arĩanĩre na niĩ koguo kristo nĩguo kristo wa ngai nĩ arenda gũtonya thĩinĩ wa ngoro yaku kĩndũ kĩrĩa kũrĩ mwĩrĩ ndũcokaga ũrĩa ũreciria atĩ ũgũcoka tũwĩkore rĩmwe rũciinĩ rĩmwe tondũ ndahonoka tũnyondo nĩ twagĩra mwĩrĩ nĩ wagĩra indo imwe body parts imwe iticokaga but nĩ kũrĩ gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mũtheru nĩ kũrĩ kwamũrwo rĩngĩ na nĩ kũrĩ kũhũndũrĩrwo ihinda rĩngĩ wĩikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro wa ma koguo ti kuga atĩ hau wĩ mũirĩtu wĩ mũtuĩre
ne kuri na ihinda ria kwirira na ikyo turathoma uhoro uyu ona wi mutumia uyu koretwo kiarana ngai akakwita ndu ngai aba kweheria riri wa utumia ngai akeheria riri wa uthuri ringi wi hau na cucu uthikiririe witetwo cucu ngai ni eheragia riri wa ucucu na riri wa uguka na ni umenyekaga wathe koguo e dukai kuru ni hinya aroiga shoker ati ukai kuri niwe ona mehia manyu makoro mari matune ta muri waga karako ni ngumatheria mahane mathere utuwe wa ngondu kogu tikuga ti wi muthinikani ati na wi mutwire asha kuri ona kanya gaku gakwirira na kunekera ngai muturire waku amen kogu nikyo twakigwa ngai witu amurathime na mweke wega tondu gatagatini ka roho wa umaraya ni kuri ciana iria ikoragwo iciaritwo na igaciarwo na njira ya umaraya niguo Daudi ni mwegai gake ni gakuire twito twi muoyo turathiĩ na maguru twaciarite umaraya-ini athuri na atumia twito tutiakuire ta twa Daudi ni ka Daudi kari gakuragana na kwĩrirĩria na roho wa umaraya gake kaini agathekiri tondu ngai yigire ni mwana ociaritwo na njira ya waganu na njira ya mehia ngai no atuiguirire tha na rekitu wa gutire mutheru na gutire mwageriru maitho-ini ma ngai no kwi na hinya thakame-ini ya Jesu Kristo ile thambagia na igatheria ndukae kwinyarara kana kwimena tondu ni ihinda ria gucokerera ngai na ni ihinda ria kumenyithia atiriri thina waku niki ni kuri andu matiri undungi thina wao ni umaraya ni kuri andu matiri undungi thina wao ni kuiya kanyamukanini muno thina wao ni maheni na handu hokinye levo ini ya gwikirwo kirema ni ndai muno ni tondu wa uici tondu aria wagithi kuiya wahurwo kana warathwo githi to kirema ona warutwo magego ona warutwo magego no kirema kwi na ihinda ria kirema kiria kionekanire mutharaba iguru uthengeire maciaku na kwi na chance iria tuhetwo ni ngai na nirio ihinda riri na ti nene ihinda ria kuigua ndumiriri ino ti iraihu ihinda ria kuigua uhoro uyu ti iraihu ari na ari a ithe witu tutiui tugereirwo miaka igana tutiui tugereirwo matuko maigana tutiui tugereirwo mathaa maigana no ni ihinda ria kwire ngai ni thengiu wi uraigua uhoro ucio no kaingira thiini waku ukaririkana uiritu waku wathirire ku wanake waku wathirire ku kirema giaku gia kiagirire ha na ngwatanire yaku na ngai yorire ha uiritu uyu ri andu kwenda gucoka na thutha hanini thiini wa kamarainĩ gakana thiini wa Ezekieli 23 nao uria mukuru etagwo Ohola na mwarĩ wa nyina agetwo Oholiba nao magĩgĩtuĩka akwa magĩciara anake na airĩtu naho ha ũhoro noigua hena ciana njiare hena ciana njiare nĩ andũ aya ciana ici tũgwĩka atĩa nacio ciana ici-rĩ nĩcio irutagĩrwo magongona meruo na nĩcio irutagĩrwo citigithũkanagio nĩkuo gwĩtagwo gũtuĩrwo rĩrĩa ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli ĩno thĩinĩ wa chapter 16 tondũ ũhoro ũyũ wa Ohola na Oholiba-rĩ no warĩtio na ũhoro wa Samaria na Jerusalemu-rĩ no warĩtio mũno nĩ Ezekieli mũrũ wa mũndũ na nĩ ahũrĩte mũno kĩgongona kĩa ũmaraya thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩrĩo rĩrĩa rĩarĩtie cararũkũ ũhoro wa ũmaraya na harĩa wambagĩrĩria na harĩa ũkinyanagia naguo na harĩa ũkwerekagĩria ngai witũ nĩ atũteithie na ngai witũ atũhotithie ngĩenda kuga atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩ maandĩko maraiga atĩ kamarainĩ ga gatano atĩ nake Ohola ahũrire maraya hĩndĩ ĩrĩa atuĩkĩte wakwa nona gũtuĩka wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aremenya mũndũ ũcio nĩ aretaũkwo mũndũ ũcio ena meciria ma gũthura wega na ma gũthura ũru tondũ nĩ waigua na ndũroĩ-rĩ ariũ na arĩithe witũ-rĩ nĩ ihinda rĩa tũthure ũtugi wa ngai ũtũigane nĩ ihinda rĩa tũthure kiugo kĩa ngai gĩtũtongorie nĩ ihinda rĩa tũthure roho mũtheru wa ngai atũrute na tũthambio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ na ngai nĩ egũtũteithia yes wow ngai erotũteithia na tũririkane na tũike wega nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na nĩ twatigia ndagĩka 12 no kũringana na producer twatigia ndagĩka 2 ũhoro ũcio nĩ wa maka
Kuna tare ndrada kwa beriri. Dagika nishia vila. Tutigiti dagika ikumine gire no kuliga na producer. Na drone arago ikie kiro guwa. Tutigia dagika igire. Eta wo John Kulia. Dari igiru. Haya. Udo tukadhi na abri na gumbu denyo warushu rushi. Haya kilicho na mwanzo akikosikuwa na mwisho. Tunashukuru Mungu kwa yote. Pia kwa muda wenyu na kwa wakati wenyu. Gaito romuradhi manamu ikewega. Nijue mugi oli mugi uwa tuthie na abere. Tuwathie na abere. Rushini tukaroka na matoro toroka na ture muko roka. Na tundu notura mweda. Na notura matumeni. Wanahu tuwasa lero wini kire ya tumo mahoa ya ini. Tumo ira ini wanyu. Maesere ino. Ringigyo na tuwasa lero na tutilute ya poro jidu kama kale. Takura kwa miha mwira ya ni. Tono tuweta gari ili gaini kwa tutogoli. Na gai witu watu heo uge, nito doa wero uge. Haya, Bishop Kehoa hivya. Mwadhani arogo so. Amen. Wana hii hako wale daigua, mwadhani matu ya. Maka. Jikume ya nila sinu. Nikio higo deti dagi go kinya kinya. Nikio higula ginya na kinya. Ndiyo nuletro mburi kiruwa dagi kaha. Doona kare kade gitu ore kona karaku ila nila shiga. Na totike kwanza dagi kemwe. Adoa kai kaitu kiga. Oigo tawa hinjiririo. Dina hinjiririo tondu na mama ndu komo igite atiri. Kiugo giki kia ngai ni gituragia mundu muoyo. Kiri kinene, kiri kieri, kiugo kimwe kia ngai ni gituragia mundu muoyo. Uguo giki kimwe ni gitutoria muoyo. Nibuo. Kiu daigua kugerera roho ine mutheru. Tondu na ithu no guthoma turathoma. Levalet no guthoma rathoma, Bishop no guthoma rathoma, ndukeigwe winyararite, ona ithu no guthoma turathoma. Niguo. Reke ituhore. Ona ndukuhoya ikarite thi, ndukihoire muno ikarite thi. Nikuhoya tarike ikarite thi, ere gituhoire. Ya tuhoire ndukieririe muno ndukirugame hani ni getha witikie thi, mathandu na hinyiririe. Na Ngai witu ni mwega na ni mutheru, na ni mwihoke kuna ni Ngai munene. Na Ngai wagire kugoci na itukenaga ni gutunyiterera ni tukenaga ni tondu wa gukorwo gituteithiriria na ugakorwo uri murata mwega. Ngai witu ni mwihoke kuithira njira uga ati ni ndirona reveri ni agiguki agigukinya ndarigwo niki ona ugoci matikumenya mathani guthira mathani. Haya, Ngai witu ni mwega. Amen. Na ni mutheru na ni mutugi muthikafu. Amen. Ndagika ciathira. Leverage. Yes. Eni uyu. Gume thutha uguo. Oh, uguo tu. Okay. Thank you. Ngai witu arogocwo na barario. Amen. Ni tondu wa wega wake na utugi wake. Na tha ciake na unene wake. Kihoere andu tondu ni ndimahoire tukiambiriria. No muigithie ihoya ria toba. Thank you. Yes. Ngai witu akurathime ni tucokie ngatho kigongona kia matu-ini ni tondu wa ihinda riu watwariria ututeithie Ngai muthenya wa Friday tukiruta igongona riri ni tuhurite maraya ni tukomete na thuri ingi muno ona tugakoma na atumia ingi tukagana u maraya ni tuhurite utharia ni tuhurite ni tuikite giko kia waganu ki magigi maitho-ini maku turi atumia aganu turi airitu aganu turi anake aganu athuri aganu tugatitikithia ciana citu mawaganu cia ngenge cietu hina cia tuiritu Ngai ni twaganite umaraya witu ni ugukinyite muthia utharia witu ni ugukinyite muthia na tundu ruiga ati angikone mwihia ni akuimbura wihia wake na nikio tuka gukwira turi andu aganu na tutingitikirika maitho-ini maku tuihuritwo ni roho wa waganu Kristo wa Ngai turekere tutherie na thakame ya Jesu Kristo tukure kigongona-ini kia umaraya tukure kigongona-ini giutharia tukure kigongona-ini gia last tukure kigongona-ini gia tonyire thiini witu kia greatness tuteithie aria mahikite kuiganwo ni athuri ao aria mahikanite kuiganwo ni atumia ao kuri single mothers even widow na widowers na single parents mateithie kuiganira mateithie gutuka mirino yao thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo tuigwire tha ni tondu wi Ngai ndugatukinyiririe mawaganu maria mekirwo ni aciari aitu na grand parents aitu ndugatukinyiririe ciana citu mawaganu maria twikite turekere ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni twahoya na twacokia ngatho amen we have no wende kuhonoka nyukwenda kunengera Jehova Ngai muturire waku cokera thutha wakwa uge mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai
demu ihe daho ya kurekiro maihie na mwagano makawa. Thabia na thakame yaku Jesu Kristo na nikuthera. Adika ritore kuifuku ineria muye wa tene na tene. Kumo muthe ni daho noka. Doibora na kanua gakwa. Wewe iki Jesu Kristo muru wakai. Niwe mwathani na muhonokia. Thini wakoro yakwa. Dagutia na uduwa hinya waki ugo yeku. Dakwa bare ni toduwa ya wadheri ni toduwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Na marito mawadika ifuku ine. Ria muwe wa tene na tene. Mare hivye, magitereo mamenyerere, ni udu wa hinya waku. Matogori ikanitha ini kana igogona ini kurira hujo na manauthiku. Mahe ya reithi alia matakuite no mahe igogona ya shiri mwoyo. Kulia megu thikuru toki ugoge yaku. Alia ugutu hedhini wa online. Tuta hivye kuma kurithi ya goroishi. Tui mwoyo na tui na kigogona kire mwoyo ni kiyogyo thiku no dheru no horo ama. Nidagu tia na nidagu osha. Ona alia ugutore heraka nitha ini Theophilus branches. No togo tia na tuko oshe. Dhini wari tui dheru. Le Jesu Kristo wa Nazarethi, tuwa hoya na tuwa shoki ya gatho. Amen. Amen, amen. Gai wito muradhime na amuike wega. Gai wito amutora nilie na amuike maudu mega. Rusi rusi nitoe hatha emoe, ginyatha sigana? Ginyatha inya. Ginyatha inya. No, ni madhama siyo maru sine, ni mara nogia. Bisho. Eh? Kukono gate. Eh? Kuno gate. Kaigwa me maike. Tui tu menelete kere. Ki. Gaiwi tu nemu hoka ku. Nigu. Tu regera vya kohi wa hiyo hiyo. Utiri doge gitori vigenye. Ei. Ona timanene. Maya kere mere nalele ya ke makere matatu. Ok. Ei. Pogo leto kona na rosio. Namutikae kuno ga. Nenguwa guwa daga kuga. Namutikae kuro ne hinya. Utugi wa gai niyo tu higanete. Dhai wa gai niyo tu higanete. Na weno to ukiugo kiruwa shugo isho siya konoga matikaigo. Spirit isho tikaigo makinjina siya konoga. Nye, nendo higo ko. No kuga wako giuga atirege. Ureoluta nine. Tutikae konoga. Tutikae korone hinya. Nikyo kuga nine niye monogo. Nige do na omoigi atire na hige neto noge. Nikyo daso kato higa atire dhai wa nariri wa gai tu higane. Nigo. Ario de ya nogu. Tuikareta tutare ya nogu. Wanita. Aliyo the men na ruo maikareta matari na ruo. Gai wito ni mwe hokeku na gai wito ni mwe uwatha. Tutikae konoga. Ivi no madhaa manye inyi ni getu soke hahadhaa emoe. Tudhie na abira na urutani wa gai. Na moriri kana mudhenya wa flaide. Mahoya maito. Mwale atu kakoro onamo. Kore itora lea jadha ine. Kanitha ine wito. Ni hali mwodo orikwestiri yodo. Ajira biashara siya kene kuko irago. Nara kore tole na biashara siya. Na neguo, toni ya jitete wira jine wake. Ala kore tole na biashara sirefo ya milioni tamaga na manana kuthi na bere. Na liu alora edhi, uduwata na milioni mwe kuwe na nithena, ona giriga na kuwe na nithena, ona giri kumi kuwe na nithena. Deramu hile, nekuwe ya nagoregi. Nekuwe ya nagoke. Na dareri yale, deraigu ya toma udatu leto tiga nete. Onawero na maudu makuta mevi. Onawero na biashara siya kuta ila sokadi. Oka tunyita nile hamoe. Todo gai witu negai wa hidarige. Dukae konoga. Dukae korone hinya. Ona hivito tikonoga. Na tikorone hinya. Mdanya wa flaide. Nigela tokoro na mahoya. Amen. Yes. Thank you gai witu muradhime. Na mwike maudu megatua shokie gado. Nitodo wa hidarige. Mm-hmm. Tugeide witore igoro. Leto reku nire ya muru, udhamaki waku ni oke, olewe detewe, niweka gogo kuthi, ota olewe kagoko wiguru. Utuhio mudhi lio shito shia utu igana, na utuwa here mehi ya maito. Ota olewe tuwa hagirale matui hagia, na duga tutole magirini, na utono kiri tono kagia uruini, niudu udhamaki ni waku, ona hinya, ona kogosho, tene na tene. Amen. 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 Bye-bye. Bye-bye. God bless you. Kwa nieta mwira Tora demote Sade mwenye iria nechua.
Oh,
Theophilus TV.